if it happened that you married from Ukembani. Yes. Yes. At you umepata wajiri petite. Yes. Yes. Likeable. Yes. Msichana ambaye sasa amekuingia kwa roho ukaona hakuna lingine. Ona mutara ya ruthio miro mweri. Ukona riwo ucio niwo gwika atia? Niwe waigego riaku. Niwe waigego riaku. Ni ona nakura kwa nyuge cegwiritwo kuri andu aingi egari. Yes. Ukona ucio wetagwo Nzinza. Nzisa kana Nziza. Nzisa. Ucio niwe mwega kana wanza. Ndetiguo. Yes. Heri twaregira muikaba uwi. Kamene. Ndetiguo. Mari twari mwa muthemba uriku. Ucio. Riwo gicemania no cio wetagwo wanza. No kiuga niwe ugwika atia? Ukwenda. Niwe urenda. No kimwera yu hatiri undoke. I need your hand in marriage. Ningependa nikuoe. Yes. Kwaja no mwaragirie na githweri. Orogaji ate gikaba niko okiranitwo muno na kimbarugia. Asa. Mokwari o githweri tondu ciugo imwe ku gatagatini ndureka atia? Nduracinyita. No akorwa riu ni ikamba riri guku muno tondu twina ikamba ri guku. Na muikamba by the way no gikugi othe ndari kindu ataiguaga. Yes. Ringi na ringi no gucokia ngika atia? Kungirema. No ri ni kuri area deep. Yes. Makoragwo ati gikuyu matiekete atia? Matioi. Ukwenda ndairu atiri ni Makibi James. Akijira wona warikia riu gukigurana gukicemania na mwiretu ucio no mwende ri. No mwere ni urakenda kumuhikia ri. Ni hakinyaga ihinda ria ruracio. Ni mamukagira ruracio ota ithue. Ni mamukagira ruracio. Ota gikuyu. Mugakibanga muthenya wake. Wa guthie kuracia. Riu ari hondeto yanjikarire muno ri. Hindi no mwabanga horo wa guthie kuracia ri. We uramuhikia ri. Na hii na arata kure. Ninyo muthia kuruga. Bika no rwaiguo. Ni njiguite na muthiaga muthenya umwe mbere mukarara ku. Mukiruga. Ati nigetha mumoni. Na mugithinja. Ati nigetha mumoni ati muiretu wao ndakahuta. Irio cia muthenya umwe mangimenya atia. Ndakahuta. Tai kuruga gotuko. Ala mukiruga gotuko. Rira ndaiguire uguo ri. Ni ndari na kaire tukare no kurika na kada getagwo Veronica karia kari keru karia ndakurite ni kuhikia kamuikamba karia kau no makibio eke wagateire makibio watumire geke twajeria ati kamundu kega ne horo cio wa kuruga yes ni horo cio wake wa kuruga ne ndaiguire ati tugathie tene na ngukuwe na ngui ya mundu gwitwo ria amuoria na ari angi na kamande yes ati tuthie kamba-ini turale kou tugithinja tukiruga acha wiacha na ngiro kwi family tamukagira nyamu cia kiria irio icio cia kiria turugithagia guku kwa makumbi ici cia catering kwi family matendaga icio no nginya muruge inyue no nginya ati mugwe riko muthinje na mweketa niwe uraruta wira ucio we na group yaku ya arume sijui kama nilisikia hivyo ama nilisikia wrong no niwe ati na group yaku ya men arata aku ninyu mubataye guthi kurara mukiruga muki tiatumia by the way tiatumia ni ndaihaga ndanaiguo na ho ni arume tiatumia ngetigira ndogira kugia gwa ndi uhoro ucio muthuri Uigwete ati mukarara mukirugira andu murarugira andu ni undu wa kairetu gaka kamwe utaramenya kana miaka tano tungire nako acoke muke muhitanie ta imagine murarita mukimuruga twina arata aku mwina arata aku murarita mukiruga ngeno horo cio ngeno arito akarira guka itu ni aregirio horo cio wa nduriri no gagatire kahika Inya riu iko kega kwandikira nijirigite kuona kahurire ndiwe akanika thoka kenda kunjokenya rwa wate no ngimenya yoire odoire ugikira atia murimu wa mucoka kiriguo ria mundu kare gucoka katari kuya igwe ndumiriri kare thina ucio riu kuya kuuri ouo oyaga ucio ni murimu wa mucoka tiari ya itikanit you yes anyita uhoro ucio kindigithia muno na ngikiona no ukorwo wi uhoro mwega na indiko measures no ukorwo tari mwega wa gutwika ati ninyu murathie kuruga kuria it can even be fun tari muthiete kwa nyina wa ngari muthenya umwe mbere tuthiete ithuothe tukuite awaga toto guku ni arata aku twathie kuruga tondu
kwe andu makari magoka rucio na aria maroka wambe menye atiriri aria maroka ni family yanyu o mari o kuu tondu makinyaganite kuu wakinyu murathie kumaraciria riu ukona atiriri ni double tragedy tondu mumarehere indo na mucoke mumarugire no marakirira hau na riu ona thina ona uhoro wa gukorwo he handu hega handirona ona kanini kaguo tondu ndirageria gwiciria riu ni urabatara o kindu wabatara mukaga na indo cianyu. No, you come with whatever you are supposed to be eaten. Woko ni kore bucket ya mai. Leo icio riu ni mukumera. Bucket ni indo cha bucket ni mugukiheo ngugiciria. No indo ta itunguru na nyanya ri. Na muke na indo cianyu ciothe mukonio haria mukurugira. Na kiria murathinja ri na makara manyu. Yes. Muke na kila kindu. Na ngo. Riu no thaburia mugukiheo. Undu cio ndakagia goro muno. Ni expensive. Ni expensive. Atoka yakaragia gikambo taraigua. Arakara ane mathiaga uguo tunigia ne thiaga ukahora akahora ugu ngiendro muico kaigua kubafu kaigua kubafu ni goro agia goro very expensive ola indo ira mwitwa itikire na goro no process ino ya kumugia ona muico na kono we na njui ni uwiri makithia take ikiria suci koki gwicira mundu acokira kimuyora kimwe it's expensive for nothing exactly it's expensive for nothing kono kure pole mamete kuraihu mwazoka mugathi na ringi mundu imeni wana guku gitui matu kana kono ndari sande gwitagwo yata ivutu onena kou kono kuraihu murathie mathaa mana 4 hours yes na mundu ni wako no ari wambe menyoko turaracia Saturday tuigire ku Friday anyita yes o mundu na nguo cia gucenjia tondu ningi rucio no nginya ukorwo we smart mwambe mucige thi guku no kwire nguo cia magarura matatu iria wakinya nacio ko nundu wa ndogo na thakame na guthinja wambe umenye iria wakinya nacio ko uige thi uharukie nguo cia wira cia kunungirwo ni ndogo wega yes ucoke riu ningi rucio na nui maundu macio mothe ndui no nginya withambe koguo riu nona ugithambira gwa thoni kuonia athoni njaga yaku kana kuonia uthoni ucio njaga yaku kou ti undu mwega. That is very expensive. It is very expensive. It is. No, we ain't cooking. Yeah, moko cia makombe mwa mutiko cia makombe mwa mwitu wanyu. Watu zoka na ina vitu kana ina. Yeah, very happy. Azi musafiri caterers. Eni. Mekore icio. Wako akinya mena melon na ibaba itagwo ke ina nazi. Eti ni na pattern. Ni reke dona pattern ke haria. Yes. Yes. Matweterere oguo. Irio irokania na ithu. Na muthenya ucio. Makombe ri. Ndoi makombe okorwo nitakuwa gwita yata. Na githe mutirathi uthoni kiria. Mutirathi uthoni Friday. Saturday. Makombe arandaga kuu thaa mugwanja cio tuku yata. Yes. Anyita. Akahariria riu indo ciake wega thaa mugwanja cio tuku. Na ngo na ndui. Tondu okorwo ni micere na ndu ciothe acagurire na guku. Indo ciothe acagurire na guku arakimenya uthoni ni wa Saturday. Koguo no guciikira ngari-ini yake. Yes. Aikuruke. Na andu ake. Thaa mugwanja akorwe na kuu. Mathaini maku mathi na acara-ini hau ri. Agwe riko riu wega ni undu wa indo iria riu cingikorwo ciikire. Cia gukiharirio ciambirie kuharirio. Ekiwe kinya thaa thita ri. Muikambo cia raiga ati ti ithuĩ turugire. Tucoke riko ringi. Eka. Dizai. Morale azia musafiri. Akaudigo mutigo na mwire tu. Okodigo mutigo ira mwire tu. Tutiraruga. Ukaguthia tu kwa mwire tu athie gucenjia nguo. Ucoke uigua arakuruma na gikambo tara understand. Kana uigua igoja makerera thimu. Maragia na ndawa na gikamba. Kwaja niguo mekaga. Yes. Mwikamba by the way ndakuria mukikaruta wira nake. Ndaragia kindu kingi magiko mari eri akuma ku. Uraiga kuruta wira nake kotare ko nduge ko date. Yes. Muradeti nake na them. Yes, and they talk in their mother tongue, which you don't understand. Then you go to their press. And you go. Udio niko karuge kwao. No way. Hapana. Yagata. Hiyo nayo ni gumu sana. Asante sana. Thank you.
nĩrĩ ũkahorera. Oh yes. Ngorwe mamĩrĩrie. Menya nĩwe mwene ng'ũndũ. Umenye nĩwe mwene ngorwe ĩno. Nĩwe mwene mũgũnda ũyũ. Nĩwe ũtũmaga njũkĩre. Nĩwe ũtũmaga ndinde harĩa ndindaga. Nĩwe ũtũmaga ngabacĩra na ngamenyera nginya na ciringi yakwa. Nĩwe ũtũmaga ngainũka tene. Kwa sababu hii roho yangu inafanya nini? Nakupenda. Ya kupenda. Lakini kwa kuonyesha kwa mikono ni nani wana ambao wanaitikiana na hii message kweli? Tumeona hakuna yeyote ambaye kuo guthiaga kana kuo thiaga umuthi matironeka nikio wainuka tene. Nona akakwire. Let me tell you something. Yes. Nuona tareu kuroka gwaku rucini ukaima ugathi. Nogacoka ugatinda nogacoka hwaini. Nogacoka wayikora ati ringi mutumia uyu nake mugikoragwo nake no konda kiri handu athiaga. Ni mundu ukoragwo na thina munene muno. Afadhali ona mundu umagaraga. Akorwo ni housewife ikaraga muci gukorora twana na tumaundu twa muci. Ne magiekaga. Ne magieka to no marakigwo maundu guku social media ne maigwa gohoro wa kindu gitagwo ati office relationship. Yes. Ne maigwa gohoro weo. Na makaigwa muthuri waku akinuka ni akoragwo ringi githuri giake na githuri ciana inyitanite nyingi kiwasi fulani. Agaikorwo na daimono akiharukitio thiini wake. Hello. Daimono waza madera na mutai na wa magi. Ndi akwira guku social media. Ukimenya na kwa ura hagi kana na daimono. Ura hagi wake mathai kana na daimono. Ukimenya naki. Nawe atinda nyumba social media. Atinda nyumba. Itondo na wigikirite ka wifi nyumba. Ukire na wifi. Yes. Rĩu maundu maria maingi arona kuti makumwikira wasiwasi. Na ndikio ona ringi na ringi na gwikara gikuhuragira nginya wi mucemanio. Na no akwire nginya confirm. Yes. Yes, confirm. Kana wi ni mawiki. Wi mucemanio. Wi mucemanio ucio. Ugakionaga mundu by the mucemanio-ini ni akira nyamu no itagwo kiria itagwo WhatsApp call. Video call. Akira video call. Yes. Ndararia na kuria. Asa. No ndi ndigeria ari gukionania ati you are there. Kwa sababu yule naye memsab ambaye ako nyumbani. She's so idle. Yes. Yes, an idle mind is a devil's workshop. Leu ni akoragwo hena thina muno. Ona tari guthie wire nyina ngari ukimwiraga ati ndiga gutukania ati we nowe ati no ni ongoro tu ndiri undu ungi. Macio iyo ikoragwo imiario ya ndagika iyo. Arikia kumwarekania nake Saitani agoka. Amwe ona Birigeti ni gwiragwo ni muka. No itikia mundu wathi. Mundu no magara kundu na kungi kuma habara-ini kuma geti. Mundu athi ndathigeti mumu. Kuma geti-ini. Uthi wega nginya wira-ini kana kuria guthia thabariri. Athi oro uguo. Itani amwe ona ndukanareke imie ngui ati athi gutembeithia ngui. No kaunda ndithiaga kunene. No Saitani no mwirite. Mawindi wirutanirie no ramwira the truth. Yes. From the depth of your heart. Uramwira ati uguo niguo kuri. Uguo nie niguo njui. Yes, I have my own limitations. Na haha niho ingikinya niguo wendo uria ndenda gukunengera. Wanyita. No riu we mwene ri tondu mundu ni mundu ri. Ndangigwitikia igana kwa igana. Tiga riu aya muthoni thaici maratahwo gutahwo ri. Aya maikarangite ni ungira akamenya kagathuri akwa ndikoiga. Riu ni runua. Utinda ati agokiwa ngakianga ciathire cia ikurukire. No, let me tell you. No ona athuri aria thimu cia there is a place that I was sometimes back. And ngeigua atumia makiaria. Na maragia uhoro wa thimu gwika atia kuhingwo na kwa kuhingwo. Ma security rock. Na one of the ladies by the way ngeigua kaundu kale kangenirie na kangegirie. Kungenia na kungegia. Akiuga muthuri wake thimu yake ri. Ndiri password. Yes. Ona ndikoragwo naki. Yes. Ndiri password. Na ndikoragwo onaki. Haina password. Ndiko nginya ma fingerprint na ndo.
ikoragwo open ikoragwo open all throughout na riu ri akaiga mahinda maria anatonya thiini wa thimu ya muthuri ucio wake ndari kindu anakora ndari kindu aneka atia anakora na ukigwa igate na riu twi na cira ngethikiriria nigetha ngigwe cira ni wake muthuri ucio atena kana kanini na kuhunja and then I said uje gukwe kingwa Netherland oyo aleke kana kanini kanini na thimu yake koragwo open yes whatever you want to look for just get it ndari etikindu ari akora hau suspicious kana ki suspicious kana ki yes thimu yake koragwo open yes ndari kindu ngiona hau ona ki yes ni no yakwa ri ino na ona mwenye ukimihingura rimwe ona ni wira ona rimwe ni ndicaga ngona ya njira maita meri password ye umekirete kiatu ya mutreto wa greater one kana kakirete na kemana kia ritho mai oya hingo kamiga ritho era kemana kia ritho kio kenjawe akona ndi password no ehingagwo ni undu wa kwihura muhuko ringi ona tigo kituma ni undu wa maundu maingi rugana ru no kondire password utirwa nyina wa ngari ni ro muingi wa gathagu ndio sema ateti boti tondire password ati mundu clean ure ndo thikererie ngwire mutumio ucio cokire kumenya atiriri thimu ya murumeri ni ri app ingi wanyita yes thiini wayo it has an app yes ati akihura thimu ahurira mwiritu ucio mari na mwana nake immediately akirikia kwaria na thimu yo igeka atia ikatharia na ikamiikia thiini wa app-ini ikugo ndigukorwo rogo-ini cia kawaida amutumira mbica igathie app-ini amuikeria ki bia amuikeria mbeca igathie app-ini and then you say men are not professors they are brothers to that man the man of Musegi muthimi aturiaga na murume uria mwega yes riu kabata ici citu igoragwo ihingitwo tondu thimu ndikihingagwo ni tondu ati wina undu muru ureka aca thimu ihingagwo nigetha umenyerere mbia ciaku tondu uratura citinginya mukagu tondu uguo nigetha umehingure nigetha unyikinye kuria mbia ikoragwo noguo ngihingura nigetha ukinye kuria message ikoragwo hingagwo tondu wa ku protect your finances yes iria cie thiini wa thimu tondu nwangimenya ithuĩ tũrĩ andũ akũinuka rĩngĩ nĩ ũnyuĩte kamwe kana twĩrĩ yes agakwĩraga mbeca icio no akoraheire airĩtu acio makoragwo irabu na ningĩ agĩcoka agakĩona kĩrĩa ũkundĩte nĩwe kĩrĩa ũkundaga rĩ akĩmenya kĩna ngiri ta igĩrĩ na nĩ arendagwo ngiri o ta igĩrĩ ũkaigua kũria atĩ kairĩtu karĩa getagwo tabitha kana ndonire kendagia kuu karĩ ũkũ na ndonire ta kau kangĩhĩngĩca mũndũ Womoka kwa kuria. Gerabuire. Edo arutire ngirija na ngaria message iyo. Yes. Ndole getiro githie kwa Safaricom. Asa. Komoria thajira ya te message. Ndole murevi ukaigua ati arainukire ati arahuria Safaricom. No akorwo ni kuyua yetwo kuyua hasa. Edo rundi ndenda kumenya arekirwo mucere mbeca irathire nao. No ari woinukite we gwaku wega ri. Wacoka we. Na ngari akaruta ngirinya thiini wa thimu yaku na gatheria message iyo ri. Ona warora ukona bazi itiratwarana ukona we ni wathi nginya ni undu wa hihi he mundu utumagira mbia ri kaingĩ na kaingĩ ona ndumenyaga especially no ngiuria andu acio ringi mundu hegwo kamwe kana twiri ri eciragia hihi ona ni mundu aratumire na we aratharia no mukora tiriri wangiuga atia ndimukora no mumathi wa thayo no mundu mathite thayo tondu ndũngĩgĩtuĩka mũraika ndũngĩgĩtuĩka thĩ ĩno rĩ. You never be a saint in this world. Never.
You will never. Even to your family, you will never be a saint. Yes. No anyita. Kwa guari, udure avata ni kwitekia. Kwenda. Yes. Na kwigaga mbere. Tondu gihana kiria utari. Oyanaga kiria we wina. Kiria wina kio. Kiria wina kio. Riu angikigwa ni kuhorere ke atia. Ahorere. Na amenye we niwe mwene ki. Ngundu. Niwe mwene ngundu. Niwe mwene ngoro yo. Na ni muikaranagia na mundu, tariwe mundu anjiria kija na maikarite na mukamiaka 15. Na miaka 15 mukania mwirira akimwira ugundikejerwo mbui. 15. 15. Kirigwa tiriri. Abangeta gwikati. Teria ndire wa guku. 15. Yes. Ukariwa mundu ucio ndagietereire muno. Ona gwitera ona uyu mena ke ihinda inene muno. Ni mingi muno. Yes. Angikiura na eneo ri. Ona angigithie ndagutereire ihinda tondu we no hote kurikava na ihenya. You can recover very fast. Yes. Yeah. You can. Especially when you are working hard and you have something in the pocket. Exactly. You can recover very fast. You know, necessarily you don't have to get married again. Toginya ati uhikani. Ugokiona. Yes. So you can recover your joy and happiness very fast. No riu ri tajira ati mundu na gikarite miaka 15 ri. Na ndoe ati ni urokaga wira. Ciana itire ciararira. Andu acio ranginya ni umakiire. Ugathi ugetha handu kavuroti. Ukamakira. Yes. Maikarage ha. How? Maikarage hau. Ciana ugathomithia mathukuru maria magiragwo ni ciana igiragwo ni bathi. Thetigu. Yes. Ugacoka ima hau ciana icio ugatigirira ati ni ciathie nginya kanitha. Ni cieka maundu maria mekagwo ni ciana. Na narakira kona wetue wake. No ikare no ikuti kwa kenjerwo mbui. No, they are good creatures. Nginya akainirwo rwimbo. Te koragio ni ri ukahorera. Yes, umenye niwe mwene ngundu. Every now and then, no matiso. Then they never run. They never run. Agithio ni ngoiri. Thank you Edith Wairimo. Riborwetagwo kwina rui. Rwa thakame. Yes. Yeah, na ndegwita mundu ngekiuja kauga you are supposed to just go on with your life. Yeah. Because that man on the cross, yes, the thief, you know, there were two thieves. Yeah. He was on his daily business. Yes. Stealing and either do kuona. Na kiuga honokio wokire ndagika ya muthia. Ni wona ati wagu guthio na bena biashara chaku kama kawaida. Honokio is coming. No, you twist the gospel. No, it's not me. You. No, it's not me. No, that man who you had preaching. Another preacher was preaching on Facebook. Yes. Saying that you're supposed to just go on with your business. And they get so many likes. Of course. Yes. Andu menda kuigua guo. Andu mendete kuigua guo. Ati kwerwa ati ari hinda ringi ukaria gwika atia? Ya kwirira na tareke guteithia ngwire atiriri. Kira gakuhonokia na gikuruta magego-ini make ng'ang'ire ni cioko ciaku. Na wikaraga wiguithanitie nau na Ngai na mwene nyaga wikaraga wiguithanitie nake na tigagirira ati let me tell you, in fact ungithoma thiini wa ibuku ria the book of what do you call the name, John, I don't know, no John, detago John, detago Jakubu, that book 127 yugaga atiriri odini uria mwega teragi horo wake odini uria mwega nderagi horo wa ukristiano uria mwega, uithiramu uria mwega, Buddhist uria mwega tondu icio ciothe no dini. Yes, nditiguo religions. Yes, nderagi ukaiga ati odini uria mwega no uhoro ucio wa gutigagirira ati kata ni urakirora atumia ndigwa na ciana cia ngoria. Yes, na gukirora atumia ndigwa riu nikitigo githie. And there's somewhere you draw the line. You know, kwanu mathomaga mundu agacoka gathia agakua mitu na agakua micere agacoka akarara. Arenda kurugirwo o icio aguthiete na cio. Na arare. Ari acia ucio uraruga ucio. Ndu waigua kwa mundu ati kundu thiega ati ni gucereire ukoragia ati uikarite thiro kwa na kio ria nu. Ora muthuri wakwa. Ora regire tu ithe wa ciana. Kaya kire mwega atia. Na kakirenje
kayari mojeci ora yo iria mahiga githuri tene ndiri uria mwega uthiete ku yes no ngwana na no kwenda weigere kono kuriku kou ati ukiugaga ati iyo ni party yako murora ati ndirathomeiwa mundu aguthomeria arakwira undini uria mwega no cio wa gutungataga na kurora atumia andigwa na ciana cia ngoriai ngwira ni conversation yaku we ni uramuhe uhoro we na ngenda kuhe uhoro ri wa muhe uhoro to ni umwitikitie na to ni umwitikitie na ni urenda kuhe uhoro ri you're supposed to read the Bible. Yes. Yeah. And people don't. It's very tight. Kabadali utonye social media TikTok. Na Facebook. Na ndio waoira rusini. Nitiguo. Uliomba asubuhi ukaambia Mungu mahitaji yako. Lakini tena uko kwa ulimwengu, uko Facebook, uko TikTok, uko WhatsApp. Yes. Si ndio? Lakini hausomi Biblia. So how do you expect God to talk to you? Ura expect ga ya kwariria atia? Tondu ndio rabatara kuigua kumuigua riu ri. Ni muhairi horo we ni akuiguire. We ni rabatara kumuigua ukumuigua atia? If you are not reading the whole book. Yes. Yes. Na watu wengi ukiwauliza when was the last time that God talked to you? God talks to you. So, soma Biblia. Ukisoma Biblia utamuona Mwenyezi Mungu akiongea na wewe. Because ciugo iria cie thiini wa Biblia ni mihumo yake. Nde ciugo ciake. Koguo ni we ureka atia? Uraria nake. Ni we uraria. You getting me? Yes, na mundu ikare amenyete ni hari the Old Testament and the New Testament. Yes. Yeah, ukijua hivyo. Yote ni mambo ya Mwenyezi Mungu. Koguo ndi ndugitwika ati wewe wira waku no kweyaga Ngai uhoro na ndurenda akuhe. What is that? Yes. Ona waku ni ugikara gogu. Asa. Tino mukaguo wirago kumwera ndurenda akuhe. Ndurenda we ndurathikiriria. Ndurathikiriria ndurenda akuire. Alafu kungithii atia? Oria mokuga. No, that is I'm making it harder. That is the truth. It is the truth. Utanaikira TikTok. Kana hii mbere ni wega ndikaga ni kwamba kuingira TikTok ugacoka gathie Biblia ine. Kaga ni kwamba guthie TikTok ugacoka gathie kana kwamba guthie Biblia ugacoka gathie TikTok. I don't know. Yes. But it's up to make it upon yourself to read the Bible for yourself. So no geta gwithomera Biblia. Kanitha imona ndungikinyithia maguru maku ku. Asa. Uge weke atia. Na nginya ucio we hau mbere ndathomaga we. Uragikinyithia maguru maku gwika atia. Na ni uthomete ni urahota gwithomera. Na ni urahota gwitaurira. We ni wethaga mundu wa kuhurira thimu.